Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Oya, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ mweri 7 mweri-inĩ wa 4, thaa icio ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 23, na maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Ruto ahepa aibu mlimani. Walioratibu safari hiyo walichagua maeneo yaliyodhibitiwa ambapo watu waliokuwa wamepangwa pekee waliruhusiwa kuingia, huku wapinzani na wahuni wakitambuliwa kirahisi. Mudavadi akana kuunda chama kipya, asema yuko UDA. Hutimizi ahadi zako nyingi, Khalwale sasa ambia rais. Seneta wa Kakamega Boni Khalwale ameshutumu Rais Ruto kutokana na kile alidai ni mwenendo wake wa kutoa ahadi za uongo, huku akibagua eneo la magharibi mwa Kenya kimaendeleo. Raila adai si msaliti, asema ODM itagombea urais mwaka wa 2027. Maseneta waibua hofu kuhusu uhaba wa damu nchini. Kenya imekuwa ikikabiliana na hali ngumu tangu mwaka wa 2020. Amerika ilipositisha msaada wake wa shilingi bilioni 2 kwa ajili ya huduma za damu. Barchok motoni kuhusu mpango wa lishe shuleni. Gavana wa Bomet Hilary Barchok ameelekezewa lawama kuhusiana na matumizi ya shilingi milioni 65 kwa kufadhili mpango wa mlo shuleni wanafunzi wa chekechea. Meneja aliyefutwa kwa kupapasa mwenzake wa kike apoteza kesi. Mahakama moja imedumisha kufutwa kazi kwa meneja huyo wa benki kwa kosa la kupapasa makalio ya karani mmoja wa kike kama ishara ya kumpongeza kwa utendakazi mzuri. Ni kinyume cha sheria na ulafi wa wabunge sasa kuajiri walimu. Wa Amerika waandamana kuzipinga sera za Trump. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ĩno ya Taifa Leo kena mbica cia ũrĩa warĩ mũnini wa mũnene wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua na ngari ciake ihũrangĩtwo icicio gakandĩkwo na ndemwa nene, hii ni siasa mbaya. Gachagua alaumu serikali kwa vurugu za jana, akiapa kuendelea na mikakati yake ya kumshinda Rais Ruto katika kura za 2027. Macio na mangĩ maingĩ makandĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo. Haya, niĩ na niĩ ndĩna ngathĩti ithatũ rũcinĩ rũrũ, ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ritũ karatathi ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ithatũ. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, budget betrayal. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria mũtaratara wa ũthondeki wa budget nĩ kũrĩkĩrĩrwo na arĩkĩrĩra. Ũririkane tũrorete gũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria mwaka wa kĩmbeca wa gĩthirikari, koguo budget ya mwaka tũrorete no nginya ĩkorwo nĩ kũrĩka ĩrarĩka. No ngathĩti ĩno yeka ũthuthuria nĩ ĩroiga Kenya o rĩngĩ megũtigwo mekonotete thĩinĩ wa budget ĩroka. Gũtironeka kwĩna mũtaratara wa kũmathaitĩra. Kenya no gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Kenya no marathiĩ na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa maritũhĩte ta ngarama ya mũtũrĩre, no nĩ kũroneka mathĩna marĩa Kenya marĩ naguo namo mwaka mũhĩtũku, mathĩna maya marĩ oho, na kũratuĩka budget ĩno ĩroka gwĩka maũndũ merĩ manene. Mbere nĩ gũka kuongerera mathirĩ, tondũ budget ĩyo nĩ yandandũrĩtwo na deficit kana ũtingĩeru wa budget nĩ kũingĩha kũingĩha, koguo thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na ngombo, nĩ kuga thirĩ wa kĩbũrũri no ũgũthiĩ na mbere na kũneneha. Na ningĩ budget ĩno nĩ ĩroka kuongerera magoti. Wĩharĩrie wahota gũkorwo ũkĩgathĩkĩrwo igoti rĩa VAT kuma gĩkĩro gĩa 16 nginyagia 18%. Angĩkorwo ũguo nĩguo gũgũthiĩ, Akenya angĩ ta milioni 2 megũka matobereire mũkuru-inĩ wa thĩna, kũndũ megũkinya maremwo nginya nĩ kwĩhe irio. Macio nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩroiga state jobs for those with godfathers, atĩ mawĩra rĩu maraheanwo na njĩra ya kĩmenyano. Arĩa mena godfathers, arĩa mena andũ me itĩ-inĩ, arĩa mena andũ mangĩmanyita guoko, aya nĩo maraheo mawĩra. Mawĩra maraheanwo na njĩra ya kamwene, nĩ kuga we ũthomete ta mawĩra ma arimũ marĩa tũrerirwo nĩ maraheanwo, na MPs nĩ maraheo marũa handũ ha kamĩtĩ ya TSC kwandĩkana mawĩra. Nĩ kuga we ũthomete ũkarĩkia nĩ ũkinyanĩire, wĩna maratathi mũhuko, wahota gũtũra ũthiũrũrũkaga ũgĩetha wĩra, wĩra ũtakona angĩkorwo ndũkĩrĩ na aya metagwo godfathers. Na ũririkane godfathers ye nĩ arĩa rĩu makĩtĩkĩrĩkĩte gĩsiasa. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩroiga MPs on spot of a missing bursary cash, atĩ MPs o rĩngĩ nĩ maramũrĩkwo nĩ ũndũ wa ũheani wa mbeca cia bursary. Kũratuĩka mbeca ici nĩ mamirioni ma mbeca nĩ iheanĩtwo, na gwatuĩka nĩ iheanĩtwo no gwakinyĩrwo Auditor General aroiga gũtiramenyekana nĩ arutwo arĩkũ maheirwo mbeca ici cia bursary. Rĩtwa gũtirĩ, gũtirĩ kĩndũ. Koguo ici ti mbeca ihetwo arutwo, ihetwo arutwo ciĩruru, ici nĩ mbeca ihimbĩtĩtwo na nĩ mbeca irĩtwo tau tau. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ oro kĩngĩ ta kĩrĩa gĩtũire kĩa mbeca cia mũingĩ kuoywo na kũhũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩrauga Kenya no marĩ na mathĩna o ta marĩa marĩ namo ihinda ta rĩrĩ mwaka mũthiru, ona gũtuĩka mũtaratara wa ũthondeki wa budget ũrorete kũrĩkĩrĩra kana nĩ kũrĩkĩrĩra ũrarĩkĩrĩra. Ũndũ haha no ũmwe, o rĩngĩ thirikari ndĩroneka kaĩ ĩraigua ruo rwa mũingĩ, o rĩngĩ thirikari ndĩroneka ĩgĩka maũndũ ma gũthaitĩra mũingĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhorokera na ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthĩnĩka. Mweri ũyũ ũgĩthira, Treasury nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrũgũria mũbango wayo wa mwaka ũkĩte wa kĩmbeca wa gĩthirikari, na nĩ tũgagĩkorwo na kĩrĩa gĩtagwo finance bill ya mwaka ũyũ wa 2025. Ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtarĩria ũrĩa thirikari ĩbangĩte kũrogota mbeca cia mĩbango yayo. Finance bill waigua nĩ maũndũ nginya megiĩ magoti, na haha ngathĩti ĩno ĩrauga haha nĩho hegũgĩũkĩra magoti merũ. Nginyagia rĩu maratathi ma budget matirĩ maronania atĩ kaĩ kwĩna mũbango o wothe wa gũthaĩrĩra mũkenya wa kawaida o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kũritũha. Maũndũ maya mamwe nĩmo matũmĩte kũgĩra mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũhĩtũku. Ĩno nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yarũrĩte mũno, na ũndũ ũmwe wĩ thĩna thaa ici nĩ thogora wa mũtũrĩre. Andũ aingĩ haha nĩ makoretwo magĩkaya, nĩ makoretwo makiuga maũndũ nĩ magĩire goro mũno. Andũ aingĩ nĩ mareciria thirikari yabati kana nĩ ĩgũgĩka kaũndũ ga kũmathaitĩra, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ thirikari ndĩroneka ĩna mũbango oro wothe wa gũthaĩrĩra mũkenya ũyũ ũrathiĩ na mbere na kuga mbu. Tayari rũhonge rwa PBO kana Parliamentary Budget Office, aya nĩ ataaramu arĩa marutaga ũtaaro wĩgiĩ budget kũrĩa bunge, tayari aya PBO nĩ mekĩrĩire nganja mĩtaratara ĩmwe ya gĩthirikari ĩrĩa kũratuĩka rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo bajeti-inĩ. Ũndũ ũmwe ũroneka ũtakinyanĩire nĩ maũndũ megiĩ ũthondeki wa mawĩra. Maũndũ megiĩ wagi wa mawĩra nĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kũritũha, na atongoria a gĩthirikari hĩndĩ ciothe makĩaria nĩ marageria kuga ũrĩa maũndũ marathiĩ wega ma kĩũchumi, na ngathĩti ĩno ĩrauga ũcio ti ũhoro wa ma. Gũtirĩ mawĩra maingĩ mathondeketwo nĩ ikonomĩ ĩno ta ũrĩa abithaa a gĩthirikari maroiga. Ona ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ andũ nĩ kũbutwo makoretwo magĩbutwo, na arĩa angĩ magagĩtũra mathiũrũrũkaga matekuona mawĩra. Budget ya mwaka ũkĩte nĩ ĩrandandũrwo, ĩrenda ĩkinye ciringi 2.4 tiririoni, nĩ kuga nĩ kuongererwo yongereirwo kuma ciringi 3.39 tiririoni. Ĩno nĩyo budget ĩrĩa tũrarĩkĩrĩria, na haha nĩho thĩna ũkĩrĩ. Treasury ĩratara mbeca iria ciothe thirikari ĩkũrogota atĩ nĩ ciringi 2.8 tiririoni, nĩ kuga haha hena ũtingiaru kana deficit ya ciringi 831 birioni thĩinĩ wa budget. Na oho nĩ kuga atĩ o rĩngĩ nĩ tũgũcoka kũroka maũndũ-inĩ megiĩ ngombo kana tũkũrika thoko-inĩ ya ngombo. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkombete mbeca, na ĩgakomba mbeca na gĩkĩro gũtarĩ thirikari ĩngĩ yanakomba. Gũtirĩ thirikari yanakomba mbeca nyingĩ na ĩgakomba na ihenya ta ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkombete. Kwandũra budget nĩ kuga atĩ ngombo cia kĩbũrũri kana tuge thirĩ wa kĩbũrũri no gũthiĩ na mbere na kuongerereka, tondũ thirikari ĩrabanga kũhũthĩra mbeca ĩtarĩ. Nĩ ta gũthiĩ shopping ũtarĩ na mbeca, wĩhocetie mbeca ciĩ mũhuko wene, na handũ ũkunderie shopping tondũ wĩna mbeca, we ũrabanga kũgũrania maindo ma goro tondũ nĩ ũramenya nĩ ũrĩkomberwo. Nĩ kuga we ũgũtũra wĩ ngombo ya ngombo. Thirikari ya Kenya nĩguo ĩreka, ĩrathiĩ na mbere na kwandandũra budget o hĩndĩ ĩrĩa nĩ mbeca matarĩ, o hĩndĩ ĩrĩa gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na thĩna wa mathirĩ. Nĩ kuga mathĩna maya ma mathirĩ matigũkorwo makĩhoerera, mathĩna maya megũthiĩ na mbere na kuongerereka. Na ona thĩna wa ngombo ici nĩ atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yongereire ũkombi wayo wa mbeca thoko-inĩ ya thĩinĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerera ũkombi wa mbeca kuma bengi gũkũ bũrũri-inĩ. Na mwaka ũkĩte nĩ kũratuĩka atĩ thirikari nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩkomba ciringi 146.8 birioni kuma nja wa bũrũri. Icio ingĩ makĩria ma ciringi 684 birioni nĩ mbeca igũkombwo bengi-inĩ cia gũkũ bũrũri wa Kenya. Haha nĩho thĩna ũrĩ, na haha niho economist marahuha coro makoiga atĩ akenya a kawaida na ahũri a biacara rĩu nĩmekwaga ngombo cia gwĩkũria, tondũ andũ a kawaida matingĩhota gũcindana na thirikari guoka nĩ gũkomba mbeca bengi. Nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ iria itekũheana haha, nĩ cionaga kaba gũkombithia thirikari handũ ha gũkombithia we wĩ mũkenya wa kawaida kana handũ ha gũkombithia we wĩ mũhũri wa biacara. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma biacara nyingĩ ithiĩ iremererwo na ikovovane. Oho ririkane biacara nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ikoretwo na ũkunderia wa baida, nĩ ikoretwo na ũkunderia wa wendia, tondũ andũ matiragũra indo ũrĩa maragũraga tene, na nĩ ũndũ wa kũharana kũgũthwo magoti manene. Akenya he indo matigĩte kũgũra, kana indo iria maragũra magacoka gũtuĩka nĩ macikunderetie. Hĩndĩ ĩrĩa andũ matirĩkwo nĩ magoti, mathiaga manyihĩtie ũgũri wa indo, na haha biacara nyingĩ nĩho ikoretwo igĩkunderia baida. Biacara nacio Nĩ ũndũ wa baida ĩno gũkundera ciĩkĩte maũndũ merĩ nĩgetha ciĩhonokie. Ũndũ ũmwe cireka biacara nĩ kuongerera bei ya indo mũno, tondũ onacio no irongererwo ngarama ya ũthondeki wa indo icio. Hĩndĩ ĩrĩa biacara ciagathĩkĩrwo magoti na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mangĩ ta thitima na betũrũ marĩ igũrũ, nĩ kuga kĩrĩa kĩrathondekwo kĩrathondekwo na ngarama ya igũrũ. Ũguo nĩ kuga kĩrĩa marĩkia gũthondeka gĩkĩ nĩ kĩndũ marendia na njĩra ya goragoro, na nĩ kuga akenya aingĩ makaremwo nĩ gũkĩgũra. Na biacara ingĩ nacio ikĩenda kwĩhonokia ikabuta andũ mawĩra. Andũ nĩ makoretwo magĩbutwo mawĩra nĩgetha biacara cionekana nĩ ikunyihanyihia ngarama ya mĩrutĩre ya wĩra. Tayari ene iganda nyingĩ nĩ maroiga nĩ mabangĩte kũbuta andũ angĩ aingĩ mũno makĩria mwaka ũyũ, na maroiga atĩ mwaka wa 2025 ũyũ no mwaka ũngĩ wa survival. Nĩ kuga atĩ biacara ona itirenda ũndũ ũngĩ, ona itiracũthĩrĩria baida, biacara irageria tu o ũrĩa itegũthinĩkana survival, kwĩrũgamia. Gĩkĩ nokĩo biacara irageria gũkinyanĩria mwaka ũyũ wa 2025. Mũrigo wa agũri a indo kũratuĩka waritũhio nĩ Finance Act ĩrĩa yakĩrĩ Finance Bill mwaka wa 2023. Ĩno nĩyo yarehire mathĩna marĩa mothe mekuo, tondũ nĩyo yarehire magoti marĩa mũkenya mũthenya wa ũmũthĩ maratũma acae. Magoti macio marehirwo nĩ Finance Act ya mwaka wa 2023, na nĩkĩo kĩarĩ kĩmako atĩ Finance Bill ya mwaka wa 2024 yokĩte kuongerera magoti makĩria ma marĩa mũkenya ongereirwo mwaka wa 2023. Na nokĩo akenya kũratuĩka makinyire handũ makiuga cigana nĩ cigana na makiumũrũka barabara-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mathire nginya kũrĩa bunge. Magana maingĩ hĩndĩ ĩyo nĩ macocokire gũtuĩka nĩ moragwo, na aingĩ nginya angĩ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ matioĩkaine kũrĩa marĩ. Nĩkĩo thaa ici ũguo andũ manyitĩte mana na ngundi metereire Finance Bill ya mwaka wa 2025 mamenye nĩ nakũ. No na kũrĩ ũguo, ataaramu nĩ maroiga we mũkenya wĩharĩrie wega, bajeti njerũ ndĩroka gũkũhuha, bajeti njerũ ndĩroka gũkũhurũkia, bajeti ĩno ĩroka ndĩroka gũgũthaĩrĩra, atĩ bajeti njerũ ĩroka na magoti mangĩ maingĩ mũgokoro, magoti makĩria, atĩ haha kũratuĩka akenya ta mirioni 1 mahota gũkorwo magĩtoberera ũkĩa-inĩ. Tayari igoti rĩa VAT kũratuĩka nĩ rĩbangĩte kuongererwo, rĩahota gũkorwo rĩkĩongererwo kuma gĩkĩro gĩa 16 nginyagia 18%. Haha nĩ kuga indo ciothe kuma irio nginya ndawa ciahota gũkorwo nĩ ikũgĩa goro. Oho nĩ kuga atĩ ũhoti waku wa kwĩgũrĩra indo, ũhoti ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩkundera na gĩkĩro kĩa 8% kũringana na mathabu marĩa mekĩtwo nĩ rũhonge rwĩtagwo Tax Justice Network. Ona PBO, rũhonge rwa rugugĩte nĩ rwa gĩtaaramu rũkoragwo kũrĩa bunge, onao nĩ marutĩte mũkana wa kĩũndũ ta gĩkĩ, tondũ mĩcara ya andũ no gũkundera ĩrakundera, magoti marongererwo oro mũthenya, magoti nĩmo marakunderia mĩcara ya andũ, na ũcoke wĩigue rĩu ningĩ magoti ma indo iria andũ magũraga mabangĩte gũkorwo makĩongererwo. PBO tayari ĩroiga maũndũ mathiĩ ũrĩa mabangĩtwo, akenya aingĩ nĩ gũtoberera megũtoberera ũkĩa-inĩ mũkĩrũku, gũkinye handũ nginya andũ aya makorwo makĩremwo nĩ kwĩhe irio kana makarĩa o tũirio tũnini twa kũmaiga muoyo, andũ makorwo matirĩ na irio cia kũigana. Kĩrĩa mũkenya thũkũmaga o toguo ndoiga nĩ gũkundera kĩrakunderio nĩ magoti. Maya nĩ magoti marĩa mekĩrĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, magoti marĩa ararengwo. Na mwena ũyũ ũngĩ thirikari no magoti ma indo cia bata ĩrongerera, nĩ kuga mũkenya arathiĩ na mbere na gũthinĩkana. PBO nĩ ĩroiga atĩ kuma mwaka wa 2020 nginyagia 2023 mapato ma Kenya thĩinĩ wa public na private sector atĩ makoretwo magĩkundera na nĩ makunderete na gĩkĩro gĩa 10.7%. Ũguo nĩ kuga atĩ akenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ athĩni gũkĩra ũrĩa mahanaga mwaka wa 2022. Economist ũretwo Dennis Kabara we nĩ oiga atĩ akenya nĩ megũthiĩ na mbere na kũritũrwo nĩ maũndũ nĩ ũndũ wa thirikari ya Kenya Kwanza kwaga discipline. Na Kabara akoiga gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtegũgĩkorwo ahutĩtio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, kana gũtirĩ mũndũ ũtegũcua. Budget ĩno ĩroka kuongerera indo igĩrĩ, budget ĩno ĩroka kuongerera magoti na nĩ kuongerera mathirĩ, tondũ thirikari no ĩthiĩ na no ĩrĩthiĩ na mbere na ngombo. Kũringana na riboti, budget-inĩ ĩno ya ciringi 4.3 trillioni nĩ kũratuĩka atĩ ciringi 2.3 trillioni igũthiĩ mahũthĩro-inĩ ma kawaida ĩrĩa ĩtagwo recurrent expenditure, maũndũ ma mĩcara, maũndũ megiĩ mĩtaratara ya gũtwarithia thirikari. Maũndũ ma maendeleo maratigĩrio o ciringi 676 bilioni peke yake. No thĩna mũnene ona gũkĩra ũcio nĩ maũndũ ma ũitangi. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ thirikari yonekanĩte ĩna ũitangi mũnene wa mbeca, na ningĩ kĩthĩna kĩrĩa kĩngĩ gĩkuo nĩ gĩthĩna kĩa ngukumio. Ũguo wonganĩrĩria maũndũ macio mothe, mũkenya nĩ ang'etheirwo nĩ ũritũ mũnene mũno thikũ iroka. Maũndũ ma budget no tũrĩkorwo haha, nĩ tũrĩkorwo tũgĩgũtarĩria wega tũrĩa tũrĩkorwo tũkĩmamũkĩra, tondũ rĩu nĩ kĩhinda-inĩ kana gĩkĩ nĩ kĩhinda kĩa mĩtaratara ĩno ya budget. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard, na ndakorwo ndagũtarĩria atĩ mũtu wa soko nĩ mũtu mwega mũno. Nĩ kũrĩ na mũtu wa mũndũ wothe wa family, mena mũtu wa kũruga cabaci, mena mũtu wa ngima, mena ũrĩa wĩtagwo whole grain maize meal, na no marĩ na mũtu wa Wimbi Mix ũrĩa ũkoragwo wĩ wa gũthondeka ũcũrũ. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia mũtu ũyũ wa soko. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard. Nĩ kũratuthũkire ngũĩ kanitha-inĩ wa PCA kũrĩa mwena wa Mweki hĩndĩ ĩrĩa mĩkora ya kũrĩhwo ĩrahithũkĩire kanitha ũyũ na kũhũra andũ atĩ tondũ nĩkuo Deputy President wa gatene Rigathĩ Gachagua arathomaga. Ngari cia Gachagua ona nĩ irathũkangirio na icicio iroragangwo na kũracoka kũiguĩka nduthũko cia mĩcinga. Nĩ kũratuĩka nĩ arangĩria Gachagua maratuthũraga mĩcinga kana marathũkagia mĩcinga rĩera-inĩ mone kana hihi aya maratũmĩtwo kũmahũra nĩ megũgĩcoka gũtuĩka nĩ megwĩthara. Mĩkora ĩno ĩraingĩrĩte kanitha-inĩ ĩharaganĩtie andũ othe nginya ciana na atumia akũrũ ĩkiugaga atĩ no nginya ĩkorwo ĩkĩnengerwo mbeca no mũno nĩ gĩthomo gĩkĩ kĩrendaga kũharaganio atĩ tondũ tu Gachagua nĩkuo arathomaga kanitha mũthenya wa ira. Gachagua we nĩ aroigĩte atĩ mĩkora ĩno ĩrabangĩtwo ĩmatharĩkĩre nĩ President William Ruto manyitanĩire na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja, na aroiga atĩ we ndekũgũra guoya. Nĩ aroigaga atĩ arenda kũguoyohio na kũbangĩtwo atĩ ũrĩa arĩcoka gwĩkĩrwo guoya nginya atige gũthiaga kanitha-inĩ. Gachagua nĩ aroigĩte ona gũtũma mĩkora gaka nĩ kaũndũ amenyete atĩ nĩ mũbango wa president, no aracakaya mũno atĩ rĩu nginya kanitha thĩinĩ kũrĩa andũ mathiaga gũthaitha Ngai wao atĩ gũkũ nĩkuo kũratũma mĩkora, na aroria president kaĩ gwathire atĩa, nĩ kĩĩ gĩa kũhanĩkĩire atĩ kanitha ũrĩa wakũhoyagĩra hĩndĩ ĩrĩa wethaga gĩtĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ na mathĩna atĩ ũyũ nĩguo kanitha ũrĩa ũratũmĩra mĩkora. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ mĩkora ĩno ĩrarĩ na ihinda ihũthũ tondũ borithi nĩ marerĩtwo matikamorie, atĩ borithi marerĩtwo matikorie mĩkora ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgarĩka, koguo gũtirĩ mũborithi ũrang'ethanagĩra na mĩkora ĩno. O rĩngĩ akoria president akristiano matũnganĩte kũhoya makuhĩtĩirie nakĩ nginya ũkona wega ũmatũmĩre mĩkora. Cleophas Malala ũrĩa onake ũrarĩ igongona rĩu onake nĩ aracokete kuga atĩ ũyũ wothe ũrarĩ mũbango wa President William Ruto ihinda-inĩ rĩu. Rĩu nake Kalonzo Musyoka nĩ aroiga President Ruto ndabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere gũtungata, atĩ abatiĩ gũkorwo akiuma wabici-inĩ, na Kalonzo aroiga rĩu ndeto cia ungumania mũnene nĩ ihithũranĩtio nĩ ũrĩa warĩ Attorney General Justin Muturi. Kalonzo nĩ aroiga atĩ Muturi nĩ ahithũranĩtie maũndũ maritũ mũno na ndeto cia kũgegania iria ironania atĩ bũrũri ũyũ ndũrĩ handũ hega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa kũracoka gũtuĩka nĩ mangukumio, na akoiga President o ũguo kũrerwo atĩ ndabatiĩ gũkorwo agĩikarĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria. Muturi nĩ aroigĩte atĩ president akinyanĩire gũtongoria, atĩ akoiga president ona nĩ abatiĩ gũkorwo agĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe marĩtio. Ngĩthiĩ na mbere na ndorete kũrĩkĩrĩria marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ithako rĩa Butere Girls rĩu nĩ rĩhetwo muoyo nĩ igoti. Rĩrĩ nĩ ithako rĩa ngerekano rĩa thukuru ĩtagwo Butere Girls. Ithako rĩrĩ rĩtagwo Echoes of War, na igoti rĩrĩ kũratuĩka rĩathakwo nĩ rĩarakaririe andũ a thirikari mũno na rĩgĩcoka gũtuĩka atĩ rĩtigũthakwo rĩngĩ, rĩgĩteanĩrio na gũkĩrwo ithako rĩu rĩtikonekane handũ. No rĩu thutha wa itua rĩa igoti, ithako rĩrĩ kũratuĩka nĩ rĩkuonanio hĩndĩ ya National Drama Festivals. Thirikari ĩroiga ithako rĩrĩ atĩ ti rĩega, nĩ rĩũru biũ, na atĩ nĩ rĩrakumia rũng'athio rũrĩa ruonekanĩte hĩndĩ ya Gen Z. Na ciana cia thukuru ici irathakaga ithako rĩrĩ nĩ irerĩtwo cinũke, ithako rĩrĩ rĩtigwĩtĩkĩrio, no igoti rĩracoka gwathana rĩroiga ithako rĩrĩ gũtirĩ mahĩtia, no nginya rĩkorwo rĩgĩthiĩ na mbere na kuonanio. Ithako rĩrĩ kũratuĩka rĩrarakaria thirikari nĩ kũrehe ndeto ya Gen Z, na nĩ kũratuĩka atĩ principal wa Butere Girls ithako rĩrĩ rĩathakwo thikũ ya mbere nĩ ahũrĩirwo thimũ kuma kũrĩa State House na akĩheo onyo kali mũno, na hau principal nĩho erire arutwo othe 50 arĩa marĩ ithako-inĩ rĩrĩ akĩmera inũkai-inĩ ndigũkĩenda thĩna. Nĩrĩo mũrutwo wa tene wa thukuru ũcio wĩtagwo Anifa Mango arathire igoti-inĩ, igoti rĩraria na ithako rĩrĩ rĩandĩkĩtwo nĩ mwandĩki ũĩkaine tondũ nĩandĩkaga mathako maingĩ mũno wĩtagwo Cleophas Malala, na wandĩkĩte ithako rĩrĩ rĩrakarĩtie thirikari na njĩra ta ĩno. Ithako rĩrĩ rĩahota gũkorwo rĩgĩkĩonanio thĩinĩ wa mambura manene ma National Drama Festivals. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. No ririkane bengi ya KCB nĩ bengi ĩrakũrũmbũiya, nĩ makũreheire mũtaratara wĩtagwo Gold Savings Account. Haha ũrendwo ũkorwo ũkĩhonokia tũbeca, no ũhonokie tũbeca tũnini tuma ciringi ta 2,500 nĩgetha ũkinyanĩrie goal yaku kana kĩoneki gĩaku. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu MP ũmwe nĩ ahithũranĩtie kĩũndũ andũ moĩ nĩ kĩũndũ gĩtũire kuo atĩ thikũ ici mawĩra marandĩkanwo nĩ ũndũ ũrĩa we wĩna Godfather nĩguo gũtũire mawĩra-inĩ ta megiĩ woyani wa jeshi. Ndũngĩoywo borithi ũtahakanĩte kana hihi ũtanyitĩtwo guoko nĩ mũndũ ũrĩa ũĩkaine, no rĩu kĩeha nĩ atĩ nginya mawĩra ta ma warimũ maraheanwo na njĩra ta ĩno. Gũthoma nĩ na kũhĩtũka ti kũiganu, nĩ kũrĩ makiri ma andũ marathiĩ ũtukũ na magathiĩ mũthenya mena maratathi mũhuko. Aya nĩ andũ makinyanĩire mathomete makarĩkia, no andũ aya matirĩ mũndũ ũngĩmahe mawĩra. Nĩkĩ? Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ matingĩheo mawĩra matarĩ na mũndũ wa kũmanyita guoko ũyũ ũretwo Godfather. Mawĩra rĩu maraheanwo na njĩra ya kamwene. Gũthũkĩte atĩ rĩu nginya kamĩtĩ ya TSC ũririkane ĩro nĩ kamĩtĩ ĩhetwo wĩra wa wandĩkani wa arimũ nĩ gatiba. Rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ kwĩrorera ĩrerorera wĩra wayo ũkĩrutwo nĩ ateti. Ũmwe wa arĩa marathĩnĩka nĩ kwaga wĩra nĩ mũndũ ũheanĩtwo wandĩkĩtwo rũgano rwake nĩ ngathĩti ĩno aretwo Gerard Kong'o wa Maitha. Arĩkirie digiri yake ya BD, digiri yake ya gĩthomo mwaka wa 2015, athomeire kũrĩa KU. Arĩ na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro kĩnene akĩrĩkia atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra, ona maũndũ magĩcoka kwagĩrĩra mũno tondũ nĩ onire athiĩ warimũ hanini agĩe na experience. Nĩ athomithĩtie ete mwarimũ wa board kũrĩa Kahuho Uhuru Secondary, agĩthiĩ Uthiru Girls, agĩthiĩ Kinoo Primary, agĩcoka agĩthomithia thukuru ĩtagwo Bridge School. Koguo nĩ onaga atua gwetha wĩra wa thirikari maũndũ nĩ magakorwo me mahũthũ. Koguo nĩ mwarimũ ũthomeire gũthomithia mathabu na agathomithia chemistry. Nĩ aroiga atĩ mwarimũ wa bodi thukuru-inĩ ici imwe nĩ aheagwo lesson nyingĩ ta 37 kiumia kĩmwe. Kawaida mwarimũ abatiĩ gũkorwo akĩheo lesson 17 kiumia-inĩ. Akĩona nĩ ũhinyanĩrĩria tondũ arutaga wĩra ũcio wothe na mũcara naguo no ciringi 16,000 oro mweri. Akĩona nĩ wega ethe wĩra gwa thirikari kũrĩa hihi gũtarĩ kwaigana arimũ. Arimũ ririkane matirĩ maigana, ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarigia ũhoro wa ũnyihu wa arimũ. Koguo akĩona nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa kwĩna woyani wa arimũ agĩethe wĩra wa thirikari. Ahamakire ta metha etio ihaki rĩa ciringi 100,000 atĩ nĩgetha aheo marũa ma TSC. Ũririkane ũyũ nĩ mũndũ ũthomete akahĩtũka akarĩkia, mũndũ ũtarĩ wĩra 100,000 ekũruta kũ? Agĩkĩona ndekũhota maũndũ macio mothe. Acokire gũthiĩ wĩra wa mĩako na acoka gwĩcokanĩrĩria, agĩcokania tũbeca twake akĩiga gatuka kanini. Ona mũthenya wa ũmũthĩ akoragwo gatuka-inĩ gaka gake kanini. Ũmũthĩ nĩ atiganire na kĩroto gĩa gũkanaruta wĩra wa arimũ tondũ mbeca icio aragĩtio cia mahaki ndangĩona, na ndarĩ na mũndũ ũyũ wĩtagwo Godfather wa wage kũmũnyita guoko. Ngathĩti ĩno raiga Kong'o towe wĩ wika gĩthĩna-inĩ gĩkĩ. Maya nĩmo mathĩna marĩa makiri ma Kenya maragerera mũthenya wa ũmũthĩ. Kiumia gĩthiru Betty Maina Women Rep wa kũrĩa Murang'a nĩ arahithũranĩtie ũrĩa MPs 11 aruna President William Ruto atĩ o mũndũ nĩ arahetwo marũa 20 ma warimũ. Mwaka mũthiru Ezekiel Machogu ũrĩa minister wa gĩthomo nĩonekanire akĩheana marũa ta maya ma TSC, o rĩrĩa nake Silvana Ososoro erega kuga atĩ nĩ ahetwo marũa 100 ma kũhe andũ arĩa arenda makorwo makĩandĩkwo mawĩra ma arimũ, na to arimũ nĩ mawĩra makuhĩ mothe. Hĩndĩ ĩno Machogu ndoiga nĩaheana marũa ma warimũ kwa ma TSC. Abithaa angĩ a kĩama kĩa UDA maheanaga marũa ma rũhonge rwa mũtitũ, rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa KFS. Kĩũria no gĩkĩ, mũthĩni ũyũ we ũthomete rĩ, agathoma na kĩgirĩko kĩnene, agathoma na kwĩnyerekia, mendirie ng'ombe makĩendia mũgũnda, magĩtigwo matarĩ na kĩĩ nĩgetha mwana athome akona wĩra amarũgamĩrĩre, no ndarĩ na mũndũ ũĩ we akona wĩra ha kana akona wĩra kũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha kĩrĩa kĩhutĩtie na no kĩrathiĩ na mbere na gũthĩnia makiri ma andũ. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, na ũririkane twĩna box 6 haha, o box ĩna mũigana tofauti wa kĩmbeca. Box 2 harĩ ici 6 ciĩna 100,000 100,000. Hinya star 462 hash ũcagũre ĩmwe ya ici, ndũgweterera ndũrũ, hatirĩ ndũrũ kũgwĩra, gũcagũra nĩ gũtumũrwo na mbeca igũkinyĩre. No wahota gũkĩhĩtia icio ũcoke kũgwĩra bonathi. Bonathi nĩ ciringi 20,000 kũrĩ andũ 10. O rĩngĩ hinya star 462 hash. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ President William Ruto akĩbanga thabarĩ yake ya thikũ 6 gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, atĩ nĩ abangĩte wega nĩgetha ndagathiĩ kũndũ kũrĩa kuonagwo gwĩ kũhiũ mũno. Koguo nĩ abangĩte wega, President ndendaga gũthiĩ kũndũ kũrĩa kuonekaga kwĩna nditi nene mũno kana kũrĩa kuonekaga gwĩ kũhiũhu. Nĩ kũratuĩka atĩ thabarĩ ĩno o mbere ĩkĩbangwo atĩ nĩ gwaikarĩtwo thĩ na gũgekwo ũthuthuria, na ũthuthuria ũcio ũgacoka gũtemanio na gũgĩtuĩka atĩ kũndũ kumwe President ndangĩkinya tondũ kũndũ kũu nĩ kũhiũ mũno, na rĩu nĩ kwendagwo ndagathiĩ kũndũ angĩgĩcoka gwĩkwo maũndũ ta mathoni, hihi andũ kwaga gũthiĩ mũcemanio wake kana hihi ona kugĩrĩrio. Nĩkĩo atĩ President aregire gũthiĩ constituency-inĩ imwe kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, Laikipia, he kũndũ atigire gũthiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a na Embu. No ona mũno kũratuĩka ona kũrĩa kweragwo atĩ no gũthiĩke, he kũndũ kũmwe gwekwo thuthuria kweragwo no gũthiĩke, ona gũkũ kweragwo no gũthiĩke, kĩrĩndĩ hakuhĩ gĩothe kĩarĩ gĩa kũrĩhwo. Ũguo nĩ kuga atĩ gũtarĩ gũita mbeca, hihi no tuge hatirĩ handũ President angĩthiĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya acoke oige nĩ hega. Thabarĩ ĩno ya President gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ kũratuĩka nĩ ĩrahũthĩrire mbeca gũkĩra thabarĩ ĩngĩ oro yothe anathiĩ handũ gũkũ bũrũri-inĩ. Anene a ũthuthuria mũhiano nĩ kũratuĩka atĩ nĩ merĩte President ndakagerie ona hanini gũkinya kũrĩa mwena wa Mathira. Athiĩ Nyĩrĩ, President athire Mathira constituency, ona gũtuĩka nĩ agĩthiĩte Sagana State Lodge ĩrĩa ĩ gũkũ. Gachagua ũririkane oimĩte gũkũ Mathira, na Mathira President William Ruto ahetwo kura makĩria ma 63,000 ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. Oho Eric Wamũmbi MP wa gĩcigo gĩkĩ ũrĩa warĩ mũthabara-inĩ wa President kwena mwena wa Nyĩrĩ ndarekirwo arie kũrĩa Nyĩrĩ, ona Othaya ndarekirwo arie, na ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ nĩ kwamenyekete atĩ andũ mamwetereire ũguo, atĩ andũ metereire wa Mũmbi ũguo ta mbathi metereire arũgame mamũcuhũre igũrũ ta kwaga bata. Wa Mũmbi nĩ kũratuĩka atĩ nĩguo yagũrĩte na ũgũrĩte na wholesale, nĩ kuona ũrĩa Kimani wa Ichung'wa ekĩtwo kũrĩa mwena wa Okarau. Ningĩ nĩ monire ũrĩa wonirio kana women rep wa Kiambu wĩtagwo Anne wa Mũratha akĩonio rũkũngũ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri Kiambu. Koguo nĩkĩo gwacokete gũtuĩka ndekwaria mwena wa Nyĩrĩ nĩgetha ndagekwo thoni ta ici. Na kũratuĩka wa Mũratha ekĩtwo thoni njũru biũ nginyagia hagĩkinya handũ president agĩconoka akĩenda kũmũrĩria. Wa Mũmbi mbere nĩ aratũire arĩtie na koiga ũrĩa president nĩ agathiĩ mwena wa Mathĩra, no president ndakinyire Mathĩra, athire Kieni. President ambĩrĩirie thabarĩ yake kũrĩa mwena wa Laikipia na ambĩrĩirie kũrĩa Laikipia hena gĩtũmi. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratwĩra ũguo atĩ president ndambĩtie thabarĩ yake Laikipia oro ũguo, harĩ na gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria thabarĩ yake Laikipia. President ndangĩendire kwambĩrĩria thabarĩ yake na kũrĩa kũritũ tondũ mangĩoigĩrĩirio mũthenya wa mbere thabarĩ ĩno yothe ĩngĩakinyire handũ ĩritũhe, no mangĩambĩrĩirie na kĩrĩa kĩhanaga tarĩ wamũkĩri mwega na makorwo nĩ mamũkĩrwo na kuoneka kwĩna kĩrĩndĩ, nĩ mangĩakorirwo na ihinda ihũthũ tondũ nĩ mangĩakorirwo nĩ matũma ndũmĩrĩri njega atĩ president ndarĩ arate gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, atĩ president nĩ amũkĩrĩtwo wega, atĩ president no arendwo. Ũguo president ambĩrĩirie mwena wa Laikipia tondũ gũkũ nĩ ehokete Maina Njenga na akĩhoka Mwangi wa Kĩũnjũri. Aya nĩ andũ moĩ gũcokanĩrĩria andũ na aya nĩ moĩkaine nĩ megũcokanĩrĩria andũ marĩ erĩ. Maina Njenga nĩ kũĩkaine atĩ nĩwe wacokanagĩrĩria andũ a kwamũkĩra president gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Laikipia nĩ kuo kwao. Koguo president ambagĩrĩria mwena wa Laikipia nĩgetha ambe atũme ndũmĩrĩri oro mbere atĩ gũkũ nĩ kũndũ andũ maranyenda. President ona kũrĩ ũguo he kũndũ aregire gũthiĩ kũrĩa mwena wa Laikipia, nĩ arathiĩ Rumuruti na nĩ kũratuĩka ona andũ matindire mamwetereire gũkũ Rumuruti athiĩ kĩrugũrio kĩa Industrial Park. Ĩno nĩ Industrial Park yarugũrĩtio nĩ Moses Kuria wa mwaka wa 2023 e minister, na Kuria nĩ aigĩte Industrial Park ĩyo kũrĩka na mĩeri 6 atĩ nĩgetha ĩthondeke mawĩra 3,000, no gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekĩka nginyagia mũthenya wa mũthĩ. Gũtuĩkaga kawĩra karutirwo ka wiki ĩmwe wiki igĩrĩ gagĩcoka gũtuĩka nĩ karũgama. President agĩcũthĩrĩria akĩona gũthiĩ gũkũ na gũtuĩka andũ nĩ manjĩtereire nĩ thoni, akĩrega gũthiĩ mwena ũcio wa Rumuruti. Ũndũ-inĩ wa mwanya na nyuki nĩ kũratuĩka atĩ president atindire agĩthiũrũrũkio handũ ha kilomita ta 1, gũtirĩ handũ hanene athire athiũrũrũkaga kilomita 1. Mũndũ ũmwe nĩ araiga atĩ MPs a Laikipia korwo nĩ mendaga kũmenya kana matirĩ na ngumo, mangĩatwarire president thitĩji-inĩ ya mbathi kũrĩa andũ marĩ aingĩ, no aya MPs nĩ ũndũ wa gwĩtikĩra gĩconoko matingĩendire president akinye na akwĩrĩrie thitĩji ya mbathi. President no kũratuĩka nĩ ethemire gĩcũgũ hĩndĩ ĩrĩa athire Kĩrĩnyaga, na athiĩ mwena wa Embu nĩ ethemire constituency ĩtagwo Manyata, gũkũ nĩ kwa MP wĩtagwo Gĩtonga Mũkũnji. Ndeto ingĩ na tũkinyie hau, macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ũririkane mũtu mwega wa kũrehe famĩlĩ hamwe, mũtu wa